riboti ingi ni ati makiria ma andu 1,000 kuma mwena wa Mwiki gicigo-ini kia umbunge gia Kasarani ni magunikite no rigitani utari marihi kuma kuri gikundi gia The Future Generation kiria kiranyitite ugeni marigitari aria maratwarithagia na mbere mihango iyo. Irungu wa Mwangi ni mwandiki witu wa mohoro na akiri na riboti o makiria. Aikaria mareyumiritie kanini gwa kanene magiuka gwetha urigiti na uthurimi wa mirimu itiganite niguo kuhota kuhurana na mirimu o yothe ingioneka miri-ini yao. Na muthenya wa muthi turi akeni muno ni tondu wa uria Future Generation mokite thiini wa itura riri ritu ria Mwiki na magatuhe urigitani wa bure. Ndakena muno ni tondu tani ni ndurite nyendete guthimwo cancer screening. Hang'o eno na irera hariririo ni mutongoria hamwe na muteti Mugo wa Maina ererutire guteithia aikaria Mwiki aige magerigitwo hatari marihi kuona aige ni makorwo mahinyirirekeire micii-ini ni wagi wa kimbeca no Mugo wa Maina ni aratigiriire gutire kindu o aikaria marakorwo makiriha. Ari twere kujitauka Johnson Kamori wa Maina ni bene ucokia ngatho nyingi muno ni undu wa Mr Mugo wa Maina ni wira uria utite muno wa kureheria andu a Mwiki hitari guku tondu gutiri mundu ona umwe utaroretwo ni kansa ni thimitwo lerwo ndi mwega ndathimwo magego ndathimwo kiindo ciothe ni thimitwo koguo tungata ucio wothe wa muthi thiini wa Mwiki mundu wothe wi Mwiki ni akenete muno ni utungata ucio woka guku umuthi nginya ciana nginya kesi yothe ni thondeketwo. Mutaratara uyu na uria urathurimaga mundu kuambiriria maitho magego murimu wa mukingo hamwe na kansa uragunire andu aingi makiuga uria makoretwo metereire mubango ta uyu. Ona ni ngucokia ngatho muno tondu wa Mr Mugo ni kureho tungata guku Mwiki wa andu kurorwo mirimu ni tondu tikuga ati mundu ni murwaru no ni arenda kurorwo nigetha ungikorwo wina murimu ukahota guthondekwo oro tene. Aingi nao magicokeria Mugo wa Maina ngatho ni uguni wa mwanya na kumarehera utungata ta uyu. No muthenya o muthi ni undu wa Mugo guturehere thibitari guku Mwiki ni twacokia ngatho muno na mukage maingi. Handu-ini hake mutongoria wa gikundi giki kia Future Generation oriti aikari kuyumageria niguo guteithika na utungata uyu kuona mirimu riria yamenyeka tene hakoragwo he hahuthu kumirigita. Hamari twajitagwo Mugo wa Maina na ndiye president wa gikundi gigwitwo The Future Generation na muthenya wa muthi tumana wa Mwiki niguo tukumareheire uhoro wa medical camp. Muthenya wa muthi nitwahota guthima andu ta 1,000 uguo nitwamarehe na ni mathimo mirimu ngurani na kuri o amwe aria mathimo mirimu ya cancer. Ore turamenya mirimu ya cancer ni roraga andu aingi muno thiini wa bururi to ni gutuika murimu wa cancer ono ngigia ti death sentence tondu andu aingi maguaga ringi ndagia murimu wa cancer hihi ni ndiramenya hihi ndehe ihinda nigetha njoke ngwe. Aca murimu wa cancer utaici uguo it is not a death sentence. Ugia murimu wa cancer for example ta breast cancer mirimu ingihota kumenyeka tene ni thondekagwo na mundu agatuika wa kuhona. Ngini twacoka twaheana urigitani wa mirimu ingi yothe ya general mirimu ene yothe general malaria typhoid mirimu yothe na andu aria mahota gwikinya muthenya wa muthi ni maheo dawa na mathondekwo na matuika a kuinuka. Ihoya riake ni kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi kurekereria waki wa thibitari ya mwena uyu wa Mwiki kuona aikari ingi maumaga mwena uyu na guthie mwena wa Kasarani wetha motungata ma urigiti. Nitukwapira thiini wa county government ya Nairobi thibitari no yathondekirwo haha gwiciria hindi yathondeketwo ni CDF hindi ya MP wetagwo Njoroge no riu turamenya uhoro wa health ni wa devolvirwo gitwarwo thiini wa county government. Uguo ni turahoya thirikari atiriri health center no ihaha uguo itigitie handu hanini muno erike no riu ri andu aguku itura ria Mwiki maumaga guku magathi o Kasarani handu ha kilomita ta 3 mundu agikona handu ha guthondekwo. Uguo turahoya county government turahoya governor witu atuthikiririe na ahote guka guthondekera health center ino aturikirie nigetha handu tukage kurehe medical camp haha andu muthenya umwe ringi thutha wa mieri 3 ri reke makorohe handu haria andu maroka o muthenya na magatuika guthondekwo. Mubango uyu wa urigiti ndurare wa mbere kuona nduko nini hituku Mugo wa Maina ni arahariririe mubango ta uyu wa urigiti mwena wa Githurai kuria akorirwo ekiguni kinene kuri andu aingi guoka ni ugima wa mwiri. Handu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi.